Kama nilisaidika. I'm good and I'm doing fine. Na ndio uti ragia mundu ucio ni ateithikire. Na let me tell you, kaundu karia kega. Na ni ngwiraga kaingi na kaingi. Menyera kuigaga tumaundu twaku tu private. Yes. Watuiga private ria watuiga tumaundu twaku tu private ri. Ni tutwikaga keriga even in your circles. Yes. Tondu ona tari gukiri andu turanagia mekaga ate na mundu ucio mwikaraniti nake miaka mugwanja. Kariga rutaga wira uriku. Arutaga wira uriku. Yes. Wacoka athikiririo kaigua mundu aigana kau. Ucio ndigana nake. Sinjaragio. Arutaga wira uriku. Mwase maria ungimuria ria mundu ucio muri ko tari waigua aiyaga ng'ombe. It's only because they are saying that, not because they have facts. No cio natigwo wira uria urutaga. Asa. Wira uria we urutaga ni wira genuine. Yes. Wira legit. It's only that. And cio muceraga nao ri. None of them can be your customers. Yes. Why shout? Why shout? Yes. Tari wo gitweka atiriri kata tari tondu kwe nyumba cigitwo na guku kiria ri na guku Hurlingham na ngindu aciona iria cia massage na extended services. Yes. Tari no thio ugacianirira bypass. Asa atwirage akuria thogori ati makuria ro rutaga ati ndiko na spa ndiko na spa na Hurlingham uramera Kilimani. Those are not how watakire customer ati potential customer ni hari atiri riria riu utakire homorania wikaga atia wiciragia he mundu agiraga gwa iyo tutiaragia muno ucio ri ndwaiguite aratonera haria roiro borithi hena rori irakorirwo kundu mutitu kibokorwo no uiyaga marigo gatundu ni tondu ni wigie tondu mataramenya niki ureka. Yes. And we've got people ni turi andu tondu nature ya wira wao whatever they do. Yes. Whatever they do nduri handu we ungiingirira. So kwa nini ni shida nikishout? Yes. Na ndukana wira to witu ati no tukira mundu ati ni to tubiacara haha na haria utige ndutake ona nguraga atiriri komothi utarathie kuo angikona thina zaretige komothi utarathie. You get it? No way andu ingi muno you don't know what they do for you. Na ni ataku na they are your friends. Yes. Kana kiria mundu ucio endagia we ndungihuthira. Asa githe tiguo ndungihuthira. Yes. Kwa indo andu mendagia ringi ni mathaga ma hinya kinya muico etaga kiria mahiga magoro. Then why should I come and tell you? Yes. No tondu tu in the same sakuna no rona ndiri oho na ndiri osawa ri na wa mbere na ndwe nginya kuria njikaraga no let me tell you ni hari gitumi kiria gitumaga ringi na ringi wage gutinda gokionia andu gwaku. Yes. O acio ringi mwaturaga nao ndungimonia gwaku riu no mahoya hoire kirira kuma makoria ng'ania kaikaraga ku. Yes. Tondu thina uria munene unyitite andu ni opening up. Ucio niguo thina uria mariaga ni umariaga muno watwika ati ni wahingukira andu thina ucio ni umariaga muno tondu hau no uri kora ningi andu marugamite wabici-ini gwaku makwire ni a KRA urigagwo mokiri ati mamenyire na ni urihaga. Yes. Tiati ndurihaga ni urihaga no ni meritwo thio tuerie kana mundu ucio ni ekaga atia ni arihaga kana ni arihaga. You are getting it? Yes. Ni tondu he mundu nake twikire ni amenya even some of the businesses that we do ni ukarati cia gutinda ukiaria muno. Asa to kuri andu agita gikoro. Yes. Wa kiritho aguthie kuguthie mbere kugweta ciugo itagirire. Yes. Ona ukiria handu tari ungijeta jage gukana ciana ciakwa. Yes. Njoka nugamete ogwo ndemo ng'ang'a ndige mutumia na nginya ciana ndingĩũka nao. So no nginya ũgaikaraga ũgĩkaga mathabu ona harĩa ũreka atĩa harĩa ũrathiĩ na harĩa wathiĩ kũ-present handũ hau. Yes. You have no nginya ukorwo wina kaũgĩ kau na hindi ĩrĩa watuĩka atĩ nĩ wahitha rĩu bairo ciaku rĩ watuĩka nĩ wacihitha andũ mawakaga na iria ngũrũ ũrĩa makũĩ na kobiru kĩrĩa ndĩrerira mũthoni ya gwĩtagwo kobiru the empty spaces. Yes. Because people know that how to fill the empty spaces. Gũtirĩ horo ũgatuĩka atĩ horo nĩ ũgakirĩrwo ona kũngĩthiĩ atĩa atĩ ciaku itikario atĩ tondũ itiramenyeka. Toria mũndũ mũria atĩrĩ ta rĩu ũrio ũguo ũrio ũguo hau ũikarĩte hau ũguo mũndũ oria atĩrĩrĩ na rĩu Katana Manzai mumekaga atĩa nginya maigathiĩ studio thinacara ũigue
Ndio koigwo okay makakinya kaigwa maundu makaigwa ona yo ni idea na nduru wamenyia wena nduru wamenyia na kumbe idea na ndia idea ringi njaga uigwe maundu maria andu mangi mamwe mega mamwe moru tondu gutiekirwo yes andu no nginya marie ku niguo gwetagwo coffee empty spaces gutire mundu ungikwira ati akirio ati ate ai andu au ni ndarigwo by the andu acio mako ni andu nini muno mangikwira ugu aria angi makwiraga ati ndio mundu tu ni hapa na pale yes tarua ne jua akate tukutuku haria kiria haria kibo cia guthie matangi yari irima riake irima hau ena irima uria ya guthie matangi ukithie no ukore heka ikoro ciekiriro sasa ona ndio kumuona hau itire mwe nie ndana muona yes itire mwe makigiana na matereva hau ndinde muona makigiana na matereva hau na no ngoma cia mundu cia mwira ethondekere kiundu tondu ena fairo iria nguru tondu ndakui wega ni akui na fairo icio nguru nwanyita no tha ici ndakui and undu ucio niguo by the no ndakwira let me tell you open your doors kuri andu open ngoro yaku you are finished open your doors even in your homes you are completely finished utaenda ukiendaga na utacho tu ukipiga makelele tondu ti andu othe who you can invite around you tondu kuri andu me iguru riaku me woiru utamenya ni woiru wana matangenda we wambate kwi methi marenda gukurucia magukinye ningio mendaga ningio coke kianda na kwahoteka ri ucoke kianda nginya makire uika ikuruke there riu no nginya ugie na kindu gitagwo discernment ya kumenya who is supposed to be around you na riria ari around niki mungiaririria niki mungika what is this that you can be able to do no ri ukoraga andu ni amagegania na re ndanona enya na ati andu mahingurite nginya micie kwao coka utura mundu aturage eriraga kahingura nginya bio kahingura mucie gwaku we wetaga athuri magokaga maiga hau makanyua kanya mutavuraide kana Saturday kuma muthenya mathaini ma muthenya ni witanaga wacho wakorona ni uri mwanake wa kurehe nyama na athuri acio mehihagirie hau ndanona mundu aikwira ndacokire zero mutumia wakwa wetwo ati atwarirwo bururi utoi atwarirwo akigurirwo nyumba agorirwo nyumba kuria ndikio atwarirwo bururi utoi we nawe utoraugaga na ari murata kwanza twariganitio o sauti haya sawa ni mitambo